Inooro Ruciini haria tukurehagira mugeni itha ria mbere riko riria mohoro undu mwe na kumuramura magatheti na gukirora ndumiriri cianyu na mwiroreri ngwiraga ati ciuri iria nie njuragia we niwe ucitumaga guku studio 2248 kiuria giakwa iko gikimwe tu kwe mugeni o gia kumugeithia ruciini rwa muthi turaririria uhoro wa andu ethi na uteti na ndereti no kama wa kangethe ndangimitheria eitherane thini wa studio tari na mugeni utaukirwo ni maundu maya na nao muyuthi nawe wi haria uteko ndeithiriria na ciuria odumwe na mawoni na njira iyo ndakwira nikio turamukira Solomon Kuria uyu ni muthathauri wa maundu ma uteti na kwao gwitagwo Kibeberi county ria nyendete muno ya Nyandarua no tigukiuga ati ona ici ngedi ciendete. Solomon Kuria geithika na karibu sana. Asante sana Kamau. Ni ndakena muno. Niĩ ngwĩciria korwo tucemanagia muno nawe nĩ kũrĩa Ngogoyo-inĩ kũu nĩkuo tucemanagia muno every Sunday. Thengiũ. Ngĩgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri harĩa hothe arĩ na nyanjĩtie ndũ yanagĩria kayo ngeithia andũ a gwitũ Turaca Kibeberi Nyandarua County na nĩ njugaga ta mwana wao o hĩndĩ ndona kamweke ngauga waru ya Nyandarua ũgũrwo wega iria rĩa Nyandarua rĩgũrwo wega boga na kabici na karati cia Nyandarua igũrwo wega nigetha tutige gũkorwo na broker millionaires na theni. Good. Riuri muno aria mari magawaru. Niguo thengio Solomon. No twende gukumenya makiria hi nundu wa mundu tari wa kuigua kana gukuona. In fact ni ria kuria mbere guka itha-ini riri. Itha riri ni mbere guka. Ngiuga ni ndikire mwana kio ciareirwo kuu ngathomera kuu. In fact ni njira andu aingi ni ndaumire Turaca. Ni ndu wa guthi university. Turaca nathari ndathomeire Turaca, primary ndathomeire Turaca, secondary ndathomeire Turaca. Kamwaka kana ndonire gakuma kuu no rira ndakihatukire ngihota guthi university niguo ndokire Nairobi ria mbere. Niguo. Na ngigithoma mathabu ha University ya Nairobi ngirikia 2014. Good. Kuma hau ngingera thiini wa siasa ngoretwo kiama-ini kia Jubilee ndi mutongoria wa mbeu njithi. Niguo. Na mbere yo ndakiri TNA. Good. We ukoretwo thabari-ini yo ya president. Yes. Ukoretwo nake kuma o TNA. Aria marauga amaliza enda ni ndirauga turikie wira. Yes. Niguo thengio. Asante. Kiama kiri oho. Chama kiko imara. Kiama kiri oho. Ntukiguaga ndeto ingi ningi. Ndeto icio aria makinyagia mahahukite muno. Makiuga ni gikuo. No karigwo kindu gikuo kana ni kiri nginya magego ma kuruma na ki na makiuga mari arakari muno na maundu mangi maingi kiama kiri ho na ngwiciria mweri 30 niguo tungirari na NDC no kurakinya ati kwina undu ungi munene gukira NDC witagwo State of the Nation Address. No nginya munene okiathurime maundu ma bururi mahana atia mwaka ucio wothe ni mari kwakinyanirie ni mari kwaremetwo gukinyaniria na kumahingia atia macio maremete koguo maundu ma bururi ni manene gukira maundu ma kiama na nikio arage propose arauga NDC ya kiama kia Jubilee ya betinde kwa mbere kidogo abe aririe bururi neke audit ya maundu ma bururi haria makinyite na riu NDC yokari tigwa andu megukimenya ona ngwiciria ni marakionire ni maracamithirio kaundu kanini marakiona rebranding ire reko ya kiama ndaigua manjia kuga ngane kambuni ingi ya kina ngano nyingi no tumere kiama kia Jubilee kirio kuo na ni njugaga mugathi wene ni munogia ngingo ciama icio ingi ciumite na nja ikaingira guku ti cia guku acha ti cia guku kiama Mount Kenya na Bemo gitanathie na nja kundu kungi ni kia Jubilee icio ingi ciothe cienene koguo ndugacuhirire ngari ene tondu yakinya kuria guthia ni urirwo cuke niguo haya. Good. Thank you Solomon. Warora ri muyuthi wa Kenya tondu nawe ndaikoragwo na wi hau uguo. Yes. Arabatara ki arenda atia muyuthi wa Kenya arabatara president wa mbere tondu president ni muhimu muno kurora maundu-ini ma mbeu njithi. President uguka na kindu gitagwo policies kana mitaratara miandanduku wega ikunyita makiri na makiri ma ayuthi. Gwe for example mutaratara umwe wokire na President Kibaki arora tondu agika campaign ona kenieragwo unemployment gutire mawira. By a stroke of a pen oya karamu akiandika akiuga custom duty rehagio nduthi motorbikes ni eheria
motorbike gwicira ndora maguraga hende yo nduthi imwe yaumaga 250 gutire mundu ungihota ciarĩ goro akieheria custom duty kuma hende yo nginya umuthi kwina anake milioni 1.5 megurire nduthi makuaga nacio mathukumaga nacio na makona gya kuria njuke uguo tu President Uhuru kuhingura kuria ahingurite economy kwa ndagika ino na nikio ndirauga going forward mo youth egobatara president uramenya niki areka ugukana policies njega ni andandurite kuria matura-ini ni ahingurite na njira nene muno agacoka nie ngithiururukanite ni thiangite kidogo ni nyonete gutire handu atakite thoko na ngiingira rimwe ngiingira thoko ya Chakana ni ngugera ho muthi thone nguthie Nyeri ngiingira thoko ya Chaka ngiuga ati tondu thoko ciitagwo cia mama mboga ri reke nyone kana no mama mboga mendagia ndamakire muno kwina nyanake nyingi muno in fact ndeka mathabu makwa ri 60% ya andu aria mendagia thoko-ini ri ni yuthi ni andu ethi riu wamakira githoko ta kiu kinene uguo ri ugacoka kamahe stalls mundu kindu aume kuria umaga na kiriendagia o mundu na kibanda giake umuhe handu hatheru handu hega aigirire rutire wira na moko thirikari iheanaga environment thirikari iheanaga mbeca thirikari iheanaga conducive environment na thirikari ndiagirwo kuhura biacara na hindi ciothe ingituika ati irakuhe bio kahure biacara riu ni aingirira wagirirwo kone bio renda uthie bengi thirikari nayo ikire mitaratara miega iria gukuigira hau we hote gukorwo ukiruta wira waku utegubatara gukorwo ukiheo kindu beho njithi ni marabatara thirikari iguka yuge atiriri game changer ya economy ya bururi uyu na game changer ya wagi wa mawira ni manufacturing kama ukindu kira gitumaga bururi wa Kenya gukorwo kwina graduate ya ingi marikitie